Majority kama atasema kitu. Atasema kitu. Njũkanĩrĩro ya mĩario nĩ ĩtuthũkĩte gatagatĩ ka MCAs a mbunge ya Laikipia na ngavana Ndiritu Mũrĩithi, gũkũ MCAs aya magĩteta na kuga atĩ Mũrĩithi nĩ araingĩrĩra wĩra wao. Kiumia kĩhĩtũku nĩokĩrĩire mbunge ĩno akiuga nĩ mathaĩte wĩra-inĩ wao wa gũthuthuria o ũndũ ũmwe na kwarĩria mathabu ma kaunti ĩno ma mĩaka 2 mĩhĩtũku. I am a bit saddened because the assembly has not up to now considered and debated the audited accounts from 2014-2015. They have not debated and considered the audited accounts from 2015-2016. Akĩaria na andĩki a mohoro, spika wa kaunti ĩno Patrick Waigwa nĩ araugire ngavana ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra mbunge ũrĩa ĩkũruta wĩra, akiuga nĩ marĩ mĩtaratara na mawatho marĩa maigĩte megiĩ wĩra wao. Wĩra ũyũ warĩ wa assembly ĩrĩa yarĩ ya mbere, na koguo ithuĩ twoka ta assembly njerũ, ndũngĩũka wĩingĩrĩire maũndũ oro ũguo. No nginya twambe tuoe time itũ, tũ train members, tũmahe capacity ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ tũtirenda marore mathabu o bata marore, no tũrenda marore mathabu na mahote kũheana recommendation iria ciagĩrĩire, tondũ nao mena capacity. Waigua nĩongereire kuga atĩ riboti cia mathabu cia mĩaka ĩyo 2 nĩ itwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge na nĩ irathuthurio nĩ kamĩtĩ iria ciagĩrĩire. Nĩongereire kuga atĩ nĩegũtigĩrĩra mathabu mothe nĩ mathũrimwo mbere ya kũinĩkĩrĩra kwa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Nĩ tũgũkorwo na oversight ĩ igũrũ mũno, na nĩgetha twĩrane nĩ andũ aigana mara act matarĩ maratuĩka substantive, nĩ andũ nĩ mĩjadala ĩrĩkũ ĩigana tũhetũkĩte thĩinĩ wa mbunge ĩtarĩ ĩra implementwo nĩ executive, nĩ mbeca cigana ciakĩte gĩthĩnjĩro citarĩ budget-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũtarĩria. Mwena-inĩ wake, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩno Jacob Edom nĩ aronanirie kwaga kũiganĩra na kĩrĩa gĩtũmĩte kaunti ya Laikipia gũkorwo ĩtathondekete mĩtaratara yayo ya mĩathanĩre mĩeri 16 kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire wabici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.